Utuko no nituonaga andu hau na hindi mwe tuna murata akwa nitwakorire gacuba gaikitio mbica ya mundu ona hari andu muri korona tari maheni hari na gacuba kari ga plastic gagaikio mbica na gakohona gatamba gatune na gagacoka ikio iria-ini mundu ucio waikitio hau ri wenda kumurutire ni ndakahingũria ngicoka ngĩke nginiramba no ngicoka ngiuga riu ni no cio ndahingũra ndiũĩ ri twarutire tondu twendaga kuona mbica ĩyo na gakandĩkwo na no mũtiagĩcokirie gacuba tũngĩatwarire kũ no mbica nĩ mwarutire tũtiakĩrutire tũgĩcikia iria ciria citarĩ matanya mũrĩa mathinĩkane aca riu twakĩmũruta okorwo nĩ ũndũ warongoreirio twakĩmweheria okay nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũhoya maĩ na nĩ mathiaga kũhoya maria mau nĩ kũrĩ andũ mahoyaga irĩma kwĩ angĩ mahoya mĩkuru-inĩ kwĩ mahoya ng'ombe kũhoya mĩkuru-inĩ kwĩ mahoya irĩma nĩwona kũu we muonaga thiĩ kũu ka kũu no kũrĩ nĩ ndĩmuonaga ndũgakorwo na thĩna nakuo ni ndigakore mũndũ harĩa nyanji kuga ahoya arorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩ na ni wakora ngomaga kanitha gwitũ ngakoma na nda tiga kuga atĩ ndĩnduĩkĩte ngombo atĩ acio matũra mekomithĩtie hau mbere tiga na ithuĩ tũkome no ũkorwo ni ndonire Ngai rĩrĩa ndakomire no ũkorwo ni ndonire Ngai rĩrĩa ndaturirie maru nona niĩ ũrĩa ndamuonire nĩ ndeko ndĩmuone na thayũ nawe ũrĩa muonaga tũngĩrekanĩra mũndũ aikare tũngĩrekana ngũgĩ atĩ mũndũ aikare ũrĩa arenda na ũrĩa meciria make na kũrĩa mũndũ onagĩra Ngai wake uti mundu gikona bara na ni ona rimwe tariu ithuĩ especially agĩkũ twĩna macai tũranyua ne matai na kũrĩa marĩ ni wa na rĩrĩ na andũ kwaga kwehera maũndũ-inĩ tariu ngũgĩ rĩ tukagĩa mũteti mũrũgamu rĩ ũngĩkorwo tũtũra tũndaivatagwo ndĩ maũndũ matarĩ na magũrũ atĩ tũgũtũra ũndũ-inĩ ũmwe mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ nĩ ta ihinda rĩkinyĩte Gĩkũyũ gĩgatuĩka nĩ Israeli gĩgatahwo gĩgatwarwo Babuloni mĩaka 70 gĩgatũre kĩngombo andũ nĩ mekwenda mambe matigane na maũndũ matangi magũrũ no ndũ wothe tana kĩguni harĩ we tigana naguo na kũgenda gũkũ thĩinĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makũmenete mũno moragia kamũndũ gaka tũngĩkanina atĩa mũthenya ũgakinya rĩ twethe tũgeri kũringa kamũndũ gaka tu tũkeherie na ti magũtuĩke we ndakũri tondũ kĩrĩa nĩ kĩnyoni rĩ thaa ta njĩra ũngĩngorwo ũguo na kĩgũtha ndengeretie kĩnyoni kĩrĩa atĩ nginya ndĩragwa gũkũ hema igũrũ ngĩũmbũkanagia nakĩo ndĩkĩũrage kĩagwa ngauga ndakena ndaruta wĩra mwega kĩnyoni kĩu nĩ gĩakuona ti kuga ngũinũkia nĩ ngũkũ ngaruge na ndũgũthiĩ gũgĩkaranga ũkirie na ndĩ maguoya mau ndiĩruta maguoya mau ngatumĩrwo blouse atĩ rũciũ ngonekana ndĩ na fashion so andũ nĩ mateng'era na indo iria matangĩtuĩka morage nĩgetha na ndaroraga nĩgetha atuĩke tauma gĩkũnina we ngũgĩ wa Karanja ti kuga kwĩna ngũgĩ ũngĩ ũroka nĩ gũikara rĩu gũtarĩ ndakugeithia mwirori wakwa wachaka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe marĩa ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũratũmũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm ngwĩraga mũka wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno gĩkũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku nĩ ũroka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes ũũ tũtijanjanaga tũtirumanaga tũthikagĩrĩria andũ othe na tũkame mweke wa kwĩyaria tukoyagĩra wone wega no gacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka na wagacĩra na wakinyanĩra maũndũ maku mothe no megũtuĩka makorwo makinyanĩra no tũrathiĩ na mbere gũtĩkũrikana ihinda rĩaku rĩa gũbanga thabarĩ yaku ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ tũrakwĩra andũ metagwo Marvel Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũbanga thabarĩ tondũ ndamenya kwĩna andũ menda gũthiĩ Valentine no wende gũthiĩ Mombasa no wende gũthiĩ okũ Diani no wende gũthiĩ ona kũndũ gwĩtagwo Australia no wende gũthiĩ Dubai no wende kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ Marvel Safaris magũbangagĩra thabarĩ yaku nĩkĩo twĩna mũtaratara mwega tũrakũ tagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet nĩ kuga atĩ no wambie ũkorwo kĩrĩha o kahora kimenya nĩ ũgathiĩ mweri wa ĩrĩ kana wa kana na wambĩrĩrie gwĩbanga o kahora nginya hingo yaku ya gũthiĩ tuĩke ya gũkorwo gĩkinya kũrĩa mbeca iria nĩkwo tũkĩra 0718 nĩgetha agũbangĩre thabarĩ twĩkare tũgũbangagĩra thabarĩ yaku kũrĩa ũrathiĩ time ĩrĩa ũgathiĩ transport ĩrĩa ũgathiĩ kũrĩa ũgakoma ĩko na bata tu guide macio mothe nĩ all inclusive nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe no mathiĩ na mbere ũkoma kĩgacĩra tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno karibu sana thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũmũthĩ twĩna ndungata ya mwathani ndungata ya mwathani Reverend ni pastor ni pastor andũ nĩ meraga nĩ wambĩte ti hĩndĩ wambĩrĩrie ũhoro wa ũtungata ndĩguo ndamakire makinegena na ni kanitha ndakĩrĩ ndayo teri ũrĩa itokĩte gũtuĩka Tata Essy ona gũkũ ona ndũgĩtwete stories ũrĩa wambĩrĩrie ona ndĩmwĩrĩte by the way nĩ ndoka ngakwĩra ndaigĩte kanitha
na he hindi mwe hindu ndaigite kanitha ri ndakinyia andu ngimehinga no hindi ndahingire ri ndahingire ngiciane ni ndahinga no Ngai ni iruaini andumaga ate iruaini ukaruwe utungata ni uruaga ngugi utungata ni uruaga na ndungitungata Ngai wiki higia kiroho na ndungitungata Ngai utoi maundu mangi me thiini mare ukoka ku tau hindo ndiire bara ndageretu magerio to ndaciragia ndageragira yani ndandiraga na tu demons twa yani Ngai ndenda kaiguoya na ndandiraga na tu daimono twa matura nona twa itura ndiamenyaga ni kuri demon ingi Ngai akahe ruthare wa kundiraga na international demons so ndandiraga na tu twa matura no Ngai akindu kimenya we no nginya ukarue ni getha kaima na hinya muingi muno kote kundira na daimono cia internationals. That's why I'm back to the ministry. And I'm very proud to be called Pastor Essy Willy. Ndo ni guoko kwaguthwo ukimenya ucio na ndo makigia na thina na kuguthwo wa guoko na ndo makigia na thina na guoko ndi gwakwa na githomo gitu kia kurinu tugeithanagia matatu he rwimbo tuina tugeithane tukauga atiriri na Paulo atuo kimuri ni Jesu ageithirio na guoko kwa urio ni Petro na Jakubu na Johana irama makimugaira hinya muingi kugo tugeithanagia kugeithio guo ni kwikirwo hinya the same case inyue andu aria mena gukunja nawe hamwe mwitikite ati ungigeithio guo rigi mundu no aiye ta yaku kana no eke undu na ithu nitwitikite ati ingigeithio guo ni ndungata iguru riakwa ni kungaira hinya muingi angikorwo ni Petro na Jakubu na Johana hari nie ona hatire thina no ithu agatoreki tukiheo umiririe tukihuragwo ruhi mu ruhi uguo mugitikia kwanyukira kuru ai uroro ukura ubiriri na koe mugatore kikoru fam please riu tiga we kugeithio muhuragwo uroro he wapio ni mato mahinguke ngikora ni warocokia ngihuragwo gikabu na njira okay na no witikio wa mundu na ndimenya niki gitumaga andu makona na bara na mawitikio tondu tau ndi thina na witikio wa mundu agathoreki wa muithiramu wa muicike wa PCA taruwe kanitha tuwe ni ka bara tiguo na gucio na ithu akurinu teneri kanitha gaitu kari ka bara twarwa na tumite twa ndarama na twarwa wakanga mundu wa utawa kurakaria ni ungiakangire kana ingira muraika-ini ugakinya kiara maundu matigituraga kuguo ni ngurigwo thina wa muraika ugithiruka uguo ugathie ana ukaguthaka haso you see na no witikio wa andu kana no mutugo wa andu na ni ndikona thina na mutugo wa andu na nikio njigua kuria mutugo wakwa utanginjitikiria gukorwo kundithiaga ingikirwo gundicirie kanitha fulani mutugo wao ndungingirana na wakwa ri no gutithiaga tondu ndi na bara nao na kwaria gwakwa kana kumamena gutingicenjia mutugo wao na o andu ni mari mutugo wao even nginya hindi ya Bible Aisraeli ni mari na mutugo wao na ni mari na maundu maria omekaga na Ngai kana witikio ri ni gwika maundu maria ni njui njikaga no cio niguo Ngai wakwa kuguo we mugathoreki na ni mukurino na mu PC no ri ongiri we ikara witikio tio witikitie na ke ni ndindike ruthario rwakwa we tindika ruthario rwaku ni ngue mutharafa wakwa kwambirwo na we ndukagio ni ni ndagukorwo kiria thakara mendi oko ni ndiriaga ndigakona thina no ndu ucio ni oko ni tau ni nyana andu ani maruteire pa marute ngarigo tukuruta muohe tatingiwa ni mukua tau no wohe wagitindika mukurino witu arute kiremba kiongo giake ni kiremba kirakugia naki nake hawo mutwe na gutiri utari wake yes waigwo nawe ni ukwenda kuoha wohe no wohe so na ngikorwo tondu we na gathuti ndakwira ni Ngai na ndi mundu wa kamera urakinya kamera yo hari ndo ndakore mundu mwaganu ure wari mwaganu nituradirire rake ni ona mutharafa wina guo yes now I go like fully woman of God no hutie uyu no hutie no kaito wega ucio ndio kwenda guthira wahoya thiku ithatu no ndio kuria urari ukoretwo ku ndio kura mwathani Januari andu batiehagia Januari andu othe ria honoku ndu wa maruta ndu wa mathina ma mbeca mundu arahuthirie ciothe we ndora no mahoya urerwo hoera ni kwira ndio no rakinya andu koera Ngai ndeke ona ndi nyambe ngurere mabataro makwa mana guku ni maingihire muno no calling ni wira o toria
mundu okagira karuta wira wake kugo ni ukuigwa ni werwo thio hoere njikira ukaigwa mundu ngiokite atindikitwo na ndio atindikwo we nawe ikona-ini we ona nugota riu hare we utindikitwo we ona ndungiuma no we ni mwega no waume no gakiuga ni ndu wa witikio na calling wa mbere ni kwenda ukwire congratulations thank you so much na ikore na decision wana make you njega muno muturire na no ni ndaturite ngwirite uguo waturaje soka kanitha-ini uthio kahunjie mwathani na ngajoka ngagwita ni tugagwitaga mamu ukurikana na ndiretwo ni decision ya gutungata Ngai ni ya bata muno na ndimiendete muno na uhoro wa gutungata Ngai ri andu matui kure twageragira ngugi taru ni ndingi manyona kamera-ini matui na guku background ni kuri kundu ndariragira Ngai ndi nyiki nie mwene ni kuri hinda ndahinga kanitha ndiraga Ngai ati ingigathi undathime na ujoki utungata-ini waku Ngai ni ngacoka kiari kirikaniro giakwa na Ngai kiria we utariho mundu online atariho na hatiari kamera na ni nyendete undu ucio muno andu na mathikagiria nyimbo ciakwa ni maigua ni nyimbo iria nyandikaga nyimbo cia kwenda either ni Ngai ndirori undu kana ni Ngai we mwene ndirathathaia ni undu ucio ni njigua wi mwega thiini wakwa na ngaiguaga undu niguo ndetirwo niguo nyendete muno tondu ona wira ndana ministry ndana kona we ringi ya guteithania kana andu ndana ko ringi ngi support ri ndima supportaga tondu ndi tata Essy we tata wanyiria muica guteithitie ona no ko tutiriga kwaria nake ona no ko ndiriga kwaria nake no undu ukoragwo wi thiini wa mundu na ningugoca Ngai he rwimbo Ngai araheire no ningukirurekereria very soon rwate Ngai ukinjitwo tungata-ini uyu ri ni hakwa ni ndoiti muhuthu ni ndamenyire kuria ndetwo na kuria Ngai uradwa ndamenya ati kundu kuhuthu no ni ndekirire undu-ini wa atiriri tondu ni ndamenyire no wanjita ngigwa mugambo wake ngenda kuwathikira ngimenya ucio uranjita tutwarana nake wenda hotekaga kugo ni ndamenyaga bara ni iriukaga ndamenyaga magerio ni maringoraga ni ndamenyaga mathina ni ona ngitikira ono tiko ziranya na ndoga mesa ni ndamenya Ngai kuria ndaingira ri mwathani na no amenya ni ukurara ukirumio na kwaruma nagio na ni ndamenya no kurarumanio but ngiuria atiriri utungata wako hari Ngai na gutungata ri reke ngwire ngwika undu kamwe toi andu ni magwakaga kiria umangienda we utuike umuthi ni no nyende ngugi uri ingenda utuike gwake no Ngai ndandiraga na miaka ore andu makaga yao Ngai ukaka kura mwaka ucio agagwaka waku we mwenye akorora kitu gakinyaga cumbiri agokaga gwakura we mwene agagwaka kirendaga tondu Ngai ithuothe tuikaraga kana tutumbitwo na purpose ya Ngai ni agita ngugi ngumuhe gutuika mama wa murio miaka ena no miaka eno ingiri ni ngamutwara handu hangi ndimutwara kindu kingi undu-ini ungi ona ni ngitangihuthira hunjie ono gya kuhunjia Ngai wakũnengere ministry ingi wikona ministry ya guteithania ndukona ministry ya guteithania haya no kuona mundu arahura ngugi ende kumunina na we ndangiteithia mundu we ukathi ukaheana mirigiti ugaka mauga wakacia mabati no ucio uraiga ni wakite ya mabati ndangekira mundu nginya amenyore ona ya ndoro ndangiaka so ugakora atiriri undu aningika ri na ri kono we no unjikire hinya undu ucio ingihota gwika nawe ucio ungihota gwika tikira na hinya wone no tuhote guthii na mbere tuhote guthii rugendo-ini tondu nawe ugureko na ndingihota gwika tondu ndana andu aingi muno na ngona andu aingi muno meriragiria gutuika tata Essy kuna mundu ananja ni no hote kwaria tawe ona no nyende kwaragia tawe ona ngika kurehero guku mundu okaria mbere yake aria kanoga ndai na content ndu angihota kuga tondu ndu uyu ri is a calling ti undu wa gukirwo ta ungioka ukona ndukumenya niki turoka ona ndindi gwitwo ona utikarite hatu thura tutire turari tukwaria horo wake no ni tukwaria mwiro rika hau ni gwikatia no kona nginya ndungi ni mariga we miss you niki kiunjuka kumarehera no kwaria njaragia na no guka mundu ngiakari uguo ni kuri kindu gitagwo favor ya mundu ndungimikua ndu na ndungiheria mundu haria Ngai we mwenyewe amupapacite ati haha ndiho ndenda Essy kare na line ya Essy nino na we mundu ndungiota kumuikaikia because line iyo ni Ngai utemete iyo ni Ngai mwene utemete ni no guthondekere njira ngugi kwina undai wa kiroko kirukira imuka hure ime kuhura ime ni kuga ni handu haima na ime na nyeki inyu mwambiririe guthi nigetha ngi mariuka magere iyo ni njira ya mundu kugu ime no ricoke rucio na njira we hingikane no njira Ngai amite mandibatara mundu auka kumi ati njira ya Jehova ni rigitwari ni rigitwari yani ona wikarite guti mama wa murio ngi andu moi mama wa murio ni ona andu angi manageria makaremwo na angi manageria makaremwo because ino ni njira ya Jehova niwe mwenye umithondekete the same nginya ministry ni kuri njira ya Ngai ati no ni Ngai uthondekete ona mungeri kumemora na mungeri kweheria yo ndingiehereka ni utugeithirie ko aya aso eruthu na so ne thiu ndaika fo mboga itharia ndi mamenye uri ukuroke mwiroreri wa guku kwa ngui wa karanja nimewa miss sana na ndimwendete
na njitagwo Essy wa andu manjwe Essy wa Willy Tata Essy kuri andu maremirwo nginya gwa tiga gukanjita Tata Essy na ndimeraga matige mundu ne uria ku nona we uria unjui we unjitage guo no kanjita guo wiganirite piu na ndigakuria kiuria na ngicoka ngihe ritwa ringi Pastor Essy wa Willy Ordinary 001 na ngakerera Ngai muno ni maritwa mau tondu o thumbi-ini Ngai athi akihea ritwa tau ngioka guku ndokite ndikai tu gatari nginya na igego ni uririkanaga umuthi tuikarite na murato ria nguo oversize guku guo no Ngai ni acokire kuiguira takira tondu kwanza kwi ndoka nginya na makeup ndu amenya kwiyaka ni tabu huefa no gacoka mugathekie muno ngona ngecira ni smart kira gari ni ngona andu mandwete ngauga ni ra maramenya kumbe ni ndoro but I thank God ati hinde ndokire guku ri na nitukora gicigo cio na mundu gwitwo Daudi wene hari ari ati hinde we undu rabetirwo ni Ngai ri ta we uri ngugi ucio wokaga hindi wokaga ri wari ha no muthi hari uri menyere Ngai utwaranite nawe andu mangioririo ungiathirire hari kiambiririe-ini o ni urikana hindo ndaninagirwo hari kiambiririe no tondu njira ya Ngai ri andu moka makagiria kuhitana nayo no Ngai akauga bado he kundu ri mutwara uyu gwi kundu ri mutwarite na ari moko-ini makwa ndi nyunguni moko-ini ma munyumbi koguo haria wona nyambukite ri Ngai ni ari uka kanja kaka wega tondu wona ngihokerwo ni no hote kunja ukihota kunyumba koguo Ngai ari thi yake nyumba ukahora nginya ngakinyanira kiria wenda tikire inyu andu mwendaga na ni promisaga andu ati ningoka kumatwikira kindu kiega no ni ngatuika according na kiria Ngai endaga kiria Ngai endaga gukandua kiu nikio akandua riu wa mbere ni ngomba ni ndionire last week ndukoretwo kiigua wega pole sana ni ndirari murwaru muno riu wi sawa ndi sawa no ndiranyua dawa na ngugithii ndirakoma thibitari ngimakiuga acio ni andu me wira turarwaranire na murata kwa witu ndire Sara na ngumakie ni ndamenyire dada Sara ni murwaru ndi thibitari hetwo gitanda ndionete tondu like 2 days ndingirite online na nie ndirari rita ria mbere kurwara Essy agakoma thibitari ni murimu ngoma kiroko ngauma thaa 9 uguo 10 ndikoragwo kuu kana ngarwara utuku ngainuka ngaroka gucoka ni ndakoma thibitari rita ria mbere so umenya na ithu no tureciria ucio ni muritu ona kwina mundu aigire atiriri ajitire kitu ajitire atiriri nyaka ngo kumbe arari guciara ngatindo Dake uri atiriri yari botoruba ara ithiro gutheka tutheka gora botoruba ndathomire comment yo na ni ya mundurume ndireyuria atiriri muthiru uyu kuihuria keri urite asa hena mundu hirite ihu ni uirite of all the people no wikari uguo weterere Tata Essy na ihu no wega kuria ngugi no wega no turite omerite haha online no wikari uguo we ukiri uguo we expected muthinyo munini ngarehe baby shower atikana ni ngarehe sitagwa tezi mathia kuhurwo mbica photo shoot ati no wirigire muthinyo muni ugakora Essy na ihu ndiugaga undu ucio ndungihotekeka no ti kwa ihinda riri na ngiko ni ugoka hari na ku future na no ko ni ngiukinya na ku future miaka kwa gucira no ko nayo ndigakorwo iho Ngai na ndathimite na 3 beautiful children ndimendete muno ona ugituromera haha ni mutikaneterere ndagia waki ngugi ni ura ndana thenika na tona tu twakwa no ria ndana nyaririka na tona tu twakwa so ni ndamenire uhoro wa kugia mwana na ni waigani na ndi muciiri wakana gaka karetwo Ordinary 001 na gaka gegwitwo Chebetiri no hindi karagituire iria ni hindi gatiri karakinya nginya miaka 6 waheka ihu mwango wakothire kayona no mundu to cio arakurumira ki ngiarauga ati ndirari kuruta ihu yani andu matigaga undu wa kuga na no wega tondu riri thaisi Kenya kwina ma stress maingi muno o mundu arokira kari undu ri akendo kuruma uri ungi ucio na ari kuruta ihu ngakirigo ihu na ndirakirutago mwathanire ona ri agereire ku tondu na roho ria wahiranaga mahuno watigire kwari mutumia umwe tu wekirito ihu rimwe ni roho gwitwo Mariamu na tutire twacoka kuigua ungi no korwo ni kuri ugoka tutikiui anga Essy no anga Essy no ti ndaririku no ndake murwaru na andu ni marokire thibitari muno kunyona angi ni marokire kundora angi ni marandumagira support ciao angi ni maranyumiririe muno ngi ni marahurire thimu all of them hindo ni hoto turari kuria ndinyo ni murata wakwa na ni ani supportaga na njira nene turari na nyamu itagwo masomo bora ni turathiruka nake uguo but ndonire Ngai ni aguteithia nae kuhumba na riu thaici we na hinya wakwa ta guthie na mbere number 2 waimire guku utari mutungatiri ndaumire guku ndirio Tata Essy
na no ni no takinjirire ni by the way of all the other people ithuiri ni ndathondekete ikesha no kesho ndagite ona ndagwita na undu munene tondu ngugida kwa mundu ni ari irikaniro ciake na Ngai na hinde wari irikaniro ri Ngai ndehera kirikaniro-ini we mundu niwe uraga ukamutiga ona mara kumiga atiriri na njuga atiriri ni ti kwa muro ndamuragwo utuku ni nguo ndacokagirio tondu ndega kugo tikia muro kiari kuo ni ndahunjagia njikirite nguo cio tungata kugo ni nguo ciakwa cio tungata ndacokagio ti kwa muro kiamura no nge kamweri wa na no janirire by the ni no na nyamuru wa August ni no nyamuru wa August na gigakorwo gikine to giako ki muthenya tutike hitha na ningumaka muno ndo maiga uri muhunja nduma amuru tuku ngarigo mathaa na mahinda ni mau ni mangai ni ngenda kumenya atiriri ngugi Jesu aciarirwo ri utuko na ciro muharati-ini wa ng'ombe na ni ngenda kumenya atiriri Africans rikiko na nduma wa mbere ithu turi andu airu no wona mundu ekira nguo njiru tau he Rosmura muhando rainire andu makaiga ati rwina ungoma to nikirite nguo njiru we okoro urutitwo undu wiru kana wiru ni ungoma ri ni kuria moito tutamakagio ni wiru Jesu aringaga ona ciama iria nyingi Jesu aringaga utuku kai Petro aramuona ko utuku akigera ma iguru ona Petro hindo ire matiarire magitaga utuku mwenda kuga maundu maingi ona Jesu ekaga utuku kugo mathaa na mahinda tondu ni ma Ngai ri ningi guona ni ngwa muro thenya kana kenda kana 10 gugwike kana thaa thithe kirugama uguo njigwe ni hau niho ndaigua hau niho ni roho wakwa na Ngai turaiguanira ri uroria mathaa ma Ngai na mahinda mukagira kuhoya utuku niki no amerire ona tigo mwaka turugagia ri utuku tutigithukanagio na mahinda ni Ngai we mwene na huthagira utuku tugakinya utuku gatakate akamenya ri ni ihinda ukauma mwaka uyu ugathie mwaka uyu ungi na tuthio utuku ndona andu mararungi ati mwaka ona rugo muthenya riu ati riu ni ihinda ria kuruga mwaka hasa no ngenda kwira andu atiriri no noguo we witikagia ati kaundu kanini nginya ngirathi teno ni ndina uroho muingi na witikio wa gwitu ni ngugio ni ngirathi no riu taugaka ithi ndona ona mekunyuaga ni iriku ikoragwo idune ni wine iriku wine ya fruit wine nya ndi ndaminyua no ni nyona kwina wine cikoragwo cihana uguo ino kwanja ino champagne haya riu ni undu wa maundu na iundu ri kayo nyua iriku gaka ithito gaka towe wanjitiria ithito wanjitiria no ni undu wa andu aya to ni mayuragia maundu gaka getagwo ka mixed berry na ndikendete muno to ni ndanyua ndawa icio ngaigua kiundu kirakura gatha he kiundu mundu igua kinyua ma antibiotic muno so kiundu ndanyua kindu kina sukari ngenda kuga atiriri tigagai gututhurira tiga guthurira mundu muturire wake tene twetikitio hiki wikagwo Saturday neguo na ithu akuri no twetikitio hiki wikagwo Sunday kogo riu ithu no tukorwo twina ungoma tondu ithu tuko hiki umenyu mugika juma andu magicoka ru makiweheria Sunday umuthi meka Tuesday Monday ona ni ko hiki ndetitwo wa Tuesday ati ndathoma ndona hiki ni wa Tuesday de uria kandu magire gukorwo mari busy ni moneka Tuesday ndacoka ndamenya mathaa na mahinda ni Ngai na no ekuika na we no wike undu ri ungienda hari ungiendera waigua ni utuku waigua ni muthenya waigua riu kiu kiari gitu kenyu ndigakimwita riu kia muthenya riu ni ndo amaitikio mandu amatiga ni ndo metagwa ati ndo matura manegenagia mwathani afarisai amamu mathuga makimunegenagia na Sadukai tondu andu acio matiarumagirira Jesu nigetha methe mawega mariekaga mamuruagire nigetha mathima mwethere mahitia ahonania mone ahonanirie niki aharinga kiama aringire niki so ndo afarisai na Sadukai ri tukamathondekera kia muthenya na tume no riu ndu wa Petro na Jakubu na Johana ri no nginya tungiekire hindi yo tuku riu ni nguo wacokagia ni nguo ndacokagiria nigetha wambiririe kigongona kigongona wambiririe ni hindi twakite ni hindi turekira mabati na ni ngiu no ukuhe maigana ona na twikire mirango na ndisha kanitha gitu wanjie guthomerwo as soon as possible ni twina kanitha munene na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio tondu karia ndahunjagia hindi kari kanini kari kanyumba gagukombora twai turi mututu na riu kioneki kiria ndina kio ni kinene muno ngamenya ni undu wa Ngai no gigakinya riu niki wekira tuma niki wona andu mona mari na nganja nawe niki ati nduri mutu niki why because they believed in me in Tata Essy ni andu matwirire Ngai ukorwo wi Tata Essy wari mundu muru ndukio ni ndagiriti mistress na tareke ngwire ngugi no na thamaki-ini uria ringi mundu akoragwo ehandite kana akahandwo kuu ni roho fulani angiukatunyanwo hinahi ngoma cia uthamaki no nginya igerie kurwa nake arauma guku niki aragite na nima ngoma icio ni ciana raiti ya kunjuria ati niki uragite guku turakoya hamira uthio kinyua cai
nä tå rakåheaga gift å gä thaka games nä tå rekaga ona koguo roho ũcio gakora atä rä rä tondå thamaki-inä wa independence atä rä rä ndina control ndä må tiktoka ndina control no njarie å ndå wothe no njike å ndå wothe na å cio nä we Essy å rä a andå mangĩendia å cio nä guo ngå kwä raga hau nä guo ngå kwä raga andå nä magwakaga mwaka å rä a mangĩenda å cio nä we Essy mangĩenda ona nä å kå igua ona rä mwe no nyingaga live ũkaigua ũkanja wewe tulikuchukia juu ya kunini siku hizi kunanga chai huku kwako tunataka wakati umekasirika tukwe andå mara benefit nawe kure andå marenda kwena andå makenaga hä ndä ä wä thä nä getha rä rä ona toni andå othe nona nginya weria wä thä nä kwä må ndå wä hau nä getha wega content kwa utu tondå bata wake ti å rä a we å raigua kana å rä a må ndå å ngä raigua bata wake nä we mwene oe content ä yo athiä kä kä rä a reka ngå wa karanja kå rumwo gacunguruma ka må ranga gacunguruma o kå u ruo-inä rå u rä å kagä ra rä twa rä u ithuä andå atå rä re rä kana tå make rä nä gå theka tå thekaga yani å kora må ndå atheka tondå å gä atä rä rä niä nderä two atä nginya nä ngäthirio kwa ngomanga nä ndä rekire ngarigwo atä rä rä ä kaä ngai atarä kä ndå gä ake natwä rä te nginya caitani we mwene kä rä a tå ngä onea nakio nä kå ia aiaga ngoma ndarä kä ndå gä ake nä kå ia aiaga we mwene ngakä å ria atä rä rä kaä tonete nä andå marathimä irwo kwa ngai ngai å atarathimaga å atä nä getha njä rwo no nginya ndwarithie ngari nene rä no nginya njä rwo atä no nginya ingä rio ngoma ciatwarirwo na gå kå arathiä ahoithio ngoma gäkirigwo atä rä rä kaä ndetä kirie ngai nä kä ndiamwä tä kirie nä kuona maå ndå marä ekire because niä korwo ngångå irio ndetera ngai ekä te kana niä akanjä kä ra niä akamba akanjä kä ra niä mwene acoka akä ra andå a me hakuä nani tå kä menya nawe ngå na kari karä a wathiaga nako rä u må thä tio thiaga nayo må thä ona tå gä thia andå nä njigua hä na nä må cio nä ngå gä wa karanja ngetä kia ngai waku nä å ndå wa maå ndå marä a ndonekera må ndå tå nguhä rä irie nä guo koguo nä å ndå wa wä tä ki cio rä ngerirä ria ngai å cio anjä kä ra acio andå kä rä ndä ona nä ngoma arahoire å ngä ona ngari ä rä ararä nayo må tumia å cio angä ruta ngari teyo tondå andå nä makå rimitaga maikare nä getha å tuä ke kä rä a mangä enda na andå nä makå må no ungenda kå menya andå nä makå rä mwe tathiä gathikä ria handå ndeto ciaku iraheanwo niä na nä sometimes thikagä rä rie tondå nä njiguaga rä mwe ngakora må ndå rarie ndeto ciakwa rä tå hä ndä må ndå aiguire akiuga ä hä atä mamu wa ngå wa karanja nä orire maitho ndonaga ngarigwo å yå nä babi witå nginya å gathiä gakuä å mwä å må ragie nä å rona nginya å kona atarä å rariki ndeto ciaku nakå atä niä ndikionaga na må rå wakwa ndamenyaga ndionaga å ngä igä te atä angahikä tie atumia atatå ona hena å ngä iga atä anga ndaraka nyå mba kå na akaheana nginya pini ngoria ngakwä njä kä ra pini ä yo nyone ä kå ndwara ä gå gå twara kå nä ndora manjä raga mathä nä makä gä a ndå na ngå gä nä kä o mamenanire ona nä kä o tathiaga tondå andå nä makå må no må no na hä ndä ä yo maraiga nä twagä re ndå hä ndä tå igä te tå tirä ndå gå ithuä tå twakana ithuä tå tågaiga tirä å ndå raigä te atä nä njå mbaraga ngoria niä nä ndaiga ndiå mbaraga ä tondå mabati gå kå hå rana kä rä a waugire ndåigire agä makåiga ä hä mwanake å cio ti mwega nä kå rä ndekä ra billboard ngoiga ndä mwega gå tirä må ndå mwega gå tirä må ndå mwega tondå ithuothe rä tå tingä ganä ra gä kabå-inä kä a wendo tũtingĩcokanĩrĩrio rio na gũtirĩ gĩtũro kĩa andũ arĩa ega na kĩa andũ arĩa ũru atĩ nĩ tũrĩ thuragĩrwo andũ arĩa ega tũkeragwo atĩrĩrĩ ngũgĩ andũ aya ega rĩ nĩ tũkũmekĩra gĩkabũ fulani twathi kũmaiga keno na waya twathi kũmatwara Nyĩrĩ tondũ nĩ oru mũno atĩ gũtũkanio tũraikarania nao gũkũ andũ arĩa ega na andũ arĩa ũru tũikaranie kũrĩa twagĩra mũgatwenda kũrĩa twathũka mũgatigana na ithuĩ Ngai nĩ agũthondeka tũrĩ andũ na ndũkanecirie atĩ niĩ ndingĩhia tondũ mũndũ twĩrĩga gũcemania nake handũ tukwa kĩnjũria Essy kauka gũkũ ngimuri nä ndä rauga ndiåkaga niä ndå iga ndåkaga ndiåkaga na ti handå rarä horu nä handå njihurå nä na nä kanyama ndä rerä ra no tondå rä ingä rakora akarigwo ai ngimura nä kå ndå raigä te ndiåkaga aca tondå nä twarimitirwo nä rä rä nä maheni ndirenda kuonwo na ng'ania ndirenda kuonwo handå hana nä å ndå wa kä rä ndä wagä kuga no we nä wä å ragia atä rä kä ndä gätanakinya kwaria rä Ngai we araria atä igå rå rä aku atä kä rä ndä gätanakinya kuga Essy ti mwega rä niä nä ha Ngai angä ndarä ra kawega karä a ngå kä te rä a må ndå akamenya gå focus twaigä nä mwaka wa gå focus na maå ndå maku kä å mbe tondå kwä na mathä na maingä må no ngå gä nä tå hinyä rä rä kä te må no ta bå rå ri andå makarwara mä twe ndiä kurwa twarite andå mena ma depression gutire ndeto cia mundu itarario cia andå arĩa ega cia andå arĩa oru ithuĩ tũhũthanirio gĩkabũ kĩrĩkũ rĩu ũkarigwo rĩu kaĩ gũthire atĩa rĩu no anyway tũgũkiuga atĩ na no tugire rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na o gũkũ kũru no kũ tũgũkũrĩa na tũikaranie rĩrĩa twagĩra magatwenda rĩrĩa twagĩthũka makamba magatũiga kando Ngai agatũthondeka agatũcokia tũrĩ andũ ega kwĩna mũndũ raini araiga atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai no augĩte nĩ ũraiguira ngaretwo wa kabarĩa ngakĩndi nĩ ũraiguira kiuga atĩ kanitha gũtirĩ Ngai no nĩ ha ambĩte agathoma akauga ekuo ndaugĩte nĩ hambĩte gũthoma nĩgetha uge gũtirĩ rĩ nĩ kuonania he handũ arĩ kuo mbere amuonaga hatũkamwetha
no atwirire riu Reke nguonie kiugo thiini wa Ezekiel nyanya nie ni njitikanagia na atiriri kanitha gutire ngai no ni ndenda kumenya atiriri mbere yo ari ha tondu ithuĩ tuturagio ni witikio rimwe ni tuturagio ni witikio wa maithe maitu na rimwe ni tuturagio ni witikio wa maundu maria tuonete nie ni kihacangiraga kanitha nie ti ngai thia kuona tondu nie ndathi kanitha gwitu ngora bishop Wangiza kaikarita aria mbere na tiwe ngai gitikio gikoragwo hau ti kia ngai ni giake niwe ukaga ikarira koguo gutire mundu waima nyumba na mubango wa athi gukora ngai kanitha no tuthia ku worship ngai twi hamwe tuthiaga ni undu wa witikio witu to gumuthia tau nie ri ndi ndare sacrament ire muriaga ingia njikuga ate sacrament ikoragwo induru na ndi handu ndaiguite mukiuga ari na sukari you understand na tutirakwira uri kuguo ni tuwe ndari kuo tuthia ku worship thiini wa ibuku ria Johana ngucia ni wa gatatu ri Johana ni wa gatatu yugaga ngai arehagwo handu ni presence even haha no tuhatue handu na turehe ngai ni undu wa rwimbo tu worship ngai twi hamwe na tuhoe ngai twi hamwe presence yake haruruke no ti kuga ati tuthia kanitha nigetha tugakore ngai ati ngai goikarite haria mbere ati tuguthia tukimugeithagia na raini ngai ndari akorwo ho na nigukuonia kire kingatire ngai kigongona-ini na ndire ha gu support nganga na ndire ha gutetera kanitha tondu kanitha wina hinya ati gutire ngai ya kundu guothe gutire kundu ngai atari na ni twikira tuthia gwika kuo we worship together we pray together tugekira na hinya tondu wajira nyume kanitha thie kuwe tondu wajira nyume kuo ri ni wambe unyoni haria nguthie ndi na thina wa kuma no nyoni haria nguthie he better version nigukuonia kire gitumite ngai akorwo atari kanitha urathoma ibuku ririku Ezekiel nyanya muhari wa kanana ona nugo kumathomera thomere ndukero na matikauge ni ndarehe thome muhari wa kaigana no ucio wa kanana hindi iyo nake akinjira atiri muru wa mundu riu ta aramia karima ni karima no na no ndeci ni maniko karima kare kungugi taramia karima kau ke ruthingo-ini ngehinga ke ruthingo-ini na riria tathoma ari we ndige thome maundu makwa ndirathoma ndirona maundu ma mu riu ndiri maindi hindi iyo akinjira atiri muru wa mundu riu taramia karima kau ke ruthingo-ini na riria ndatharirie ruthingo o hau karima-ini kau ngicoka ngiona murango haya ndenda wone ikomie kauga atia ngigitonya na atiriri ngiona ndwara-ini ciothe cia ruthingo gukirutwo mihianire ya mithemba yothe ya nyamu iria ikurumaga ona ti kau ndirenda nguonie ni muhari wa ithathatu Ezekiel nyanya muhari wa gatandatu ikauga atiri nake akinjira atiriri muru wa mundu ni urona uria mareka ni ngai urera Ezekiel ni urona andu aria uria mareka naguo uguo ni ta gukuria kana ni urona maundu manene ma thahu maria andu a nyumba ya Israeli mareka ho magatuma nyume handu hakwa haria hamure kuguo ni amaingatite ngai kanitha ni andu ni ithue nditareho ni ithue tumuingatite kanitha handu hakwa hamure ndi ururire thie kundu kuraya muno no riri ni ugucoka wionere maundu mangi ma thahu manene makiria kuguo ngai we mwene ni mandari kanitha ena kuunja kiurura tondu kwi maundu methahu muno ndaturania kanitha ciothe mekitwo kigongona-ini maria mangituma umuthi uyu mundu tocio no arugamire gutire ngai no tikuga ariho ni presence yake irehagwo ni andu ria mena urumwe to taru ngugi ungetha wendani andu ni mara complain muno about the church but no ngai ni kurwira kanitha kuria abati kurwirira na ngecie ni ngai urekereirie kanitha urutwo nguo nigetha ona guo kanitha kinye gwicokera tondu ithuĩ ta kanitha nĩ ithuĩ tũhĩtĩirie ngai agathi kwĩyũrũrĩra na kũunja atĩ ngai e mborũrũ tene tutigua maundu mandu ni marahutaniria nyondo kanitha andu ni marakoma kanitha andu ni mareka maundu metha hu kanitha ndungethire wike nginya maundu me magigio thie kanitha ni twetigirite kanitha muno no tha ici ri handu hau hari hamure ha ngai ri ni ho harehetwo maundu metha hu magatuma ngai imeho agathi akeyururira kuguo ni the presence ya ngai yeherete nikio raigua andu makiuga atiri ona kanitha gutire ngai niki maundu maria andu monete metha hu ri ona we ngai mwene tikuga ati mbere ri
Ngai ari kuo ate he handu ikaraga ho tugathituka mukora. It is the presence yake na uria eka kigongona ini tugetikia tukekuruhania na roho wake tukaigwa kundu guku ni kuri kundu guku kwina presence ya Ngai because na hinda ndumana maiga kundu guku kwina roho wa Ngai kundu guku kwina hinya wa Ngai no tikuga ati kundu guku kwina Ngai ene biga kiuga atiriri Ngai ena hinya wa kurwirira kanitha wake uria wama uria ugutigara na ni hinda ngucia Ngai arathathaurania one ni ya gutena ni ya ngurugamia ni ya gucokia na ni ya ngweheria kaimana ikuringana na maundu maria mekitwo kigongona-ini so ndingihura ng'ang'ate kana njuge ni araria uru kana njuge ni arauga wega undu ingiuga ni atiriri mundu ni oikiria ndia gwika tene ona inyu murero gutire Ngai ni mwiti Ngai mwathia gukora ku gutire Ngai ana ukaguo gaikara kigongona-ini tugathituka mukora ni presence yake twakoraga kigongona-ini na yakoragwo kuo niki tondu mundu atongoria kigongona kiu ri roho wake na waku ni cingiranite ukanyita na ukahota guthathagia Ngai mwe hamwe presence yake igoka uguo ru ni niguo ingi understand ni kiki kiratuma kanitha season ni rahura muno tondu nginya ndu ngi mariga kanitha ni biashara ni kiratuma season ino I think kanitha uria wari wa tene ri ni kuri kanitha itigarite sina manaroho nacio gwetha Ngai na kire kingituma kanitha tha icio ko ni rahurwo ri ni expectations ya andu kwi mundu okite kanitha agathikirwo mundu wao kwi mundu okite kanitha agateithio ni kanitha kwi mundu okite kanitha tondu rent no arihirwo ni kanitha na agethe muhikie kwi mundu okite kanitha agiciria ati priest makoragwo mararaga matu-ini makaruka na migambo yao kiroko no mundu ni eka maundu maria makoragwo guku thi na nie ni nyenda kwa gutuika judgment hari mundu ngatuika mundu ni ngoya kiratu ngatuika mundu ngeyuria ati ko ni njikite uingi ku atia itwa ri ingitwiro ni Ngai angindwira kunjika atia angindwira kunina ni bati guthia ngituagira mundu kumunina kwi mundu okire kanitha agika uhiki mundu gathirange taru he madamu ranjiraga ati uria hikire gathirange na muthuru wake ari pastor no maundu maria muthuru ya muonete na mitugo ira murutete mutumia akona haha hatire Ngai mundu cio no arugamete kai arutitwo maundu mariku uyu ari virgin akora gutire Ngai akorire ndu akiona mundu haria praise the name of the living God ne koina murwo we amwira na guku niko aramire nikugia twana arafu people are so evil ngogia ati mundu no aikare uguo akwirage tondu mwiri waku ri ubati gukomona guo ni wa arama na hindo ni ciana ciake mugirire riu enda guguthiaga na thutha mutumia ucio rucio no okire augia kanitha kwi Ngai na ne ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai na mekete uhiki so ni gukinyite mahinda mariri ona hunjia ndumwe nditari hau twikite maundu mangituma Ngai athia ehere hari hamure akorure we mwene ndari kuo akorure na kuu ati umuthi ingenda compassion ngugi no thire na gukunja umuthi ingenda my brother no thire na gukunja tondu kanitha-ini no njikirirwo tondu rina kindu na ndari horo wa kanitha ciothe ndi kanitha specifically ndirari horo wayo no ati kuri andu makoragwo kanitha na ni mathia kanitha o Sunday na thank God ithu ni gutuhe mundu wa Ngai mweka gwitwo Bishop Mwangi ati no access unginya ni kamundu karia kai haria thi muno kuri andu nduigua nginya kuri andu mabuka kuona muhunjia wao ona ukiri mundu turakanitha mwaka mugima na turagetha kuona pastor wao na ndare Bishop anyire amuhurire ira ni amuhurire na koya ni kwenda gati ya ngugi jana yore jaga mundu rega ni nguona ahurira thimu ngakioya ngakiuga ndeke ngioe no koro iguru ni riaria no okay mundu cio ni accessible no ku mundu athire kanitha tondu oi ndathira nyita na ndungata eno ri ni tukuhoya na ringi anga yako hinguke no athomete kanitha mwaka ageragio kuona mutungatiri ni kuri ringi jana haira murigiciri gamura asa mutungatiri ndonagwo kana mutungatiri arikia thia office na wenda kumuona ringi no muonie na kandi yaku ringi ya githomo kamuona November ndugukua ngoro wehere kanitha ugathio gethe compassion na gukunja kana ugethe mahoya na gukunja so I think even the church has played a very big part ya gutuma Ngai onota ta presence yake tari kigongona-ini do you think this is the time kanitha ofati gwicokera na withuthurie nigetha umenye direction iri urathi nayo kanitha he handu gukinya kana hai handu kinyete taru ithe ndona yani ni kurekeka maundu weird ona we ona nduri wa mona maundu maria ngugi marekeka tutiri twa mona ithu tuna mundu ekirite nguci utungata agathi kirabu ati athi kuhunjiria andu aria mekirabu tondu marege uka kanitha athi kumetha kirabu no Ngai ndahangagirwo na Ngai ndaruagirirwo ngugi Ngai no gwibaitira kuko kanitha uria wi wa mana wina Ngai no ukurugama makumbi ma mothe twihinda-ini ria muhugukanio wa makumbi twirie na ni muhugukanio na kiria gikwihanda wega na Kristo nikio gikurugama kanitha uria kwihanda wega muno na Kristo ni ukurugama no uria ukuinaino ni makumbi ati mundu aigwe no na mundu othe urari biashara no ekumihinga uria urahunjagia biashara ni ekumihinga tondu andu ru magithii kirabu we ni gwikira nguo ciaku kamethe kirabu ni ukuigwa we ndigikinyite haha ku ni Ngai ukumena wanjikuga na ona ni ndetegia ki uria kurera gutire Ngai no ndi makumbi-ini andu mari
kugu we menyera muno ko ni hunjagia na mana roho na we ni kwitwo wititwo ti biacara wokire wirugamie wega ureke makumbe marikia kwegekania mahurane kanitha wa mana uritigwo rugamite to tutingikiganira kirabu na the same case tutingiganira kanitha kugu mundu haria yake no egutigwa rugamite ha na we wigua piu gutire we ikara ku uri uruna kuria teithikagira weiganira ku na ndukaigwa wina bara na guti mundu urakuria wewe na gutire ngai tia gutinda ugithie ku tia gutinda ugithie ku uragithie gugietha ki nuona ku umuonaga urio muonaga nyumba ni amwethere ku urio muonaga tau ni ndathire Mombasa hindi bwe ngugi na haria ndiani utuku ni guthia kurutirwo magongona iria-ini utuku no tuonaga andu hau na hindi mwe tuna murata wakwa ni twakorire gacuba gaikitio mbica ya mundu ona haria andu murikoro na tari maheni hari na gacuba kari ga plastic gaikio mbica na gakohona gatamba gatune na gacoka gaikio iria-ini mundu ucio waikitio hau ri wenda ku murutire ni ndakahingũrie ngicoka ngeke nginiramba no ngicoka ngiuga riu ni no cio ndahingũra ndiũĩ ri twarutire tondu twendaga kuona mbica ĩyo na gakandĩkwo na no mũtiagĩcokirie gacuba tũngĩatwarire kũ no mbica nĩ mwarutire tũtiakĩrutire tũgĩcikia iria irĩ cithianĩre citarĩ matanya mũrĩa mathinĩkane aca rĩu twakĩmũruta okorwo nĩ ũndũ warongoreirio twakĩmweheria okay nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũhoya maĩ na nĩ mathiaga kũhoya maria mau nĩ kũrĩ andũ mahoyaga irĩma kwĩ angĩ mahoya mĩkuru-inĩ kwĩ mahoya ng'ombe kũhoya mĩkuru-inĩ kwĩ mahoya irĩma nuona kũu we muonaga thiĩ kũu ka kũu no kũrĩ nĩ ndĩmuonaga ndũgakorwo na thĩna nakuo ni ndigakore mũndũ harĩa nyanji kwa ahoya arorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩ na ni wakora ngomaga kanitha gwitũ ngakoma na nda tiga kuga atĩ ndĩnduĩkĩte ngombo atĩ acio matũra mekomithĩtie hau mbere tigana ithuĩ tũkome no koni ndonire ngai rĩrĩa ndakomire no koni ndonire ngai rĩrĩa ndaturirie maru nona niĩ ũrĩa ndamuonire nĩ ndeko ndĩmuone na thayũ na we ũrĩa muonaga tungirekanira mundu ikare tungirekana ngugi ati mundu ikare uria arenda na uria meciria make na kure mundu nagira ngai wake uti mundu gikona bara na ni ona rimwe tariu ithu especially agiko twina macai turanyuane matai na kuria mari ni wa na riri na andu kwaga kwehera maundu-ini tariu ngugi ri tukagia muteti murugamu ri ongikorwo tuturatu ndaivatagwo ndi maundu matari na maguru ati tugutura undu-ini umwe mwaka wa mbere wa keri wa gatatu ni ta ihinda rikinyite gikuyu gigatuika ni Israeli gatahwo gatwaro Babyloni miaka 70 gigature kingombo andu ni mekwenda mambe matigane na maundu matangi maguru no ndu wothe tana kiguni hariwe tigana naguo na kugenda guko thini ni kuri andu makoragwo makumenete muno moragia ka mundu gaka tungikanina atia muthenya ugakinya ri twethe tugeri kuringa ka mundu gaka tu tukeherie na ti magutwike we ndakuri tondu kiria ni kinyoni ri Lai sitajira ungi ngoro guo na kigutha ndengeretie kinyoni kiria ati ginya ndiragwa guku hema iguru ngiumbukanagia nakio ndikiurage kiagwa ngauga hey ndakena ndaruta wira mwega kinyoni kiu ni giakua na tikuga ngoinukia ni nguku ngaru na nduguthi gwikara ngokirie na maguya mama ndiruta maguya mau ngatumirwo brown ati rucio ngonekana ndina fashion so andu ni matengere na indo iria matangituika morage nigetha na ndaroraka nigetha atuike tauma gikoni na we ngugi wa karanja tikuwa kwena ngugi ungiroka ni guikara ru gutari nigikuire kindi mwire ma gutari mundu tariu tha ici thito no gwakanira turakira andu na guku manyumba na guku icagiri riu no gwaka turaka tariu kwenda ciana turarekereria ciathie thukuru cigathome no matirenda andu matirenda nawe na kimundu kuhota na ihinda niguo ndakwira ati twika busy na undu uri ureka no no ko ni gwitwo wititwo ministry-ini yaku twika busy hey ndakinyire Nehemia kiuga atiriri thimwire andu acio ndi busy ngiaka ruthingo korwo Nehemia ukaguthikiririo ria Hasani Barati na Tobias mareta magituma no kiagetwo ri Nehemia ndangĩarikirie ruthingo ko athiaga atio metana na tandu magikurokera atio muthenya magoka gukunjura ka ruthingo niki ati we ureka niki na ugathia kuthikiririo ria maiga ameri thimwire andu acio ndiki ndi busy ngiaka ruthingo ni ngoka ndarikia wika atia gwaka ruthingo so hani mundu ambia focus na maundu make amenyete ni ndi busy ngiaka ruthingo rwakwa ni othi ni ndiraka ni marauga andu mewira ni tareke ndikie gwaka kanitha makiaragia makiugaga ni tareke hunjie makiuga ndikihunjie ndweke ni focus na ruthingo rwakwa na kero ngia focus na ruthingo rwake tondu wa Hasani Barati na Tobias matu ndugaka ruthingo urigagire higa wathi kuigira higa kabiru uguo magagukora kwina cai ugathie ko ukamba guthi gucurika de cai wa nako na andu arafu nita nginya mena roho wa kuraga na tondu ngiuria atiriri tugutura undu inde umwe kwariha mwaka mugima gagithira andu ni twethe undu ngi wa gwika na tau tubati gukorwo twikimudi-ini gia gwetha gia gwikira muteti witu hinya ira turaigua ati tukarugama nake 2027 tondu niyo gikuhiriirie no tuigitwo busy na macai ma wana ati tutindage undu-ini umwe tutirahota gu focus na maundu maria tubati gwika twi maundu-ini matangi tuguna ni twambe tu focus na atiriri ni muteti uriku kirima ithuĩ twĩ nake wina hinya ungikarugama tuge ati
nego wa Karanja Essy no support ngugi wa Karanja ng'ania no support ngugi wa Karanja tugeri gucokanirira ta nyumba no tuko divert ni maundu gwakinya 2027 no 2027 rucio ni hinde akaumira cai munene muno riu haha gatagati-ini tukaunywe turiganirwo nginya kana nduri maroyaga kura so let us no riu miaka yo yothe ya gukinywa cai na yake ugunikite naki mundu kwiyuri ni wega mundu yuri ugunikaga naki ona tigo guo undu wothe wikiambiriria ngugi ni uri kirikiro kiaguo na Ngai ndimwe ni nyenda kuyuria atiriri maundu maria twikaga ndimwe kwina andu meka maundu makenie mundu ta ngugi no njike undu ha ngukenie no ndireyuria Ngai we mwene ndamutiga ha kana Ngai we mwene ndimuigite ha Ngai ni Ngai wa manane wa kihoto muno na nionaga na hindi ria uraroka kiroko ukenja irima ukathi ukaririkia kiroko iki kingi ukokira ukarienja ugathi rambe na kuririkia weririkie pio no wiyuria atiriri muthenya waku we wa ukaingira irima riri ukigakinya we mwene ni ukauma ni ugetana wirima-ini riu wone mugwitiki no konida na jairima rigakotiri kugetana rigauka gucio no weta wiyuria ati we urokagira andu o muthenya hindi yaku ingigakinya we ni ukahota we mwene hari ukaingira kwiruta so ni no njuge ati ini hinda ria gikuo twendane tutige maundu ma maguturia bara ati riu we oko ni ngugi ndiroria ngugi agathira ri oko ni Essy ndireria kuhura Essy nyone agathira ri ndirenda kuona Essy wona mundu ngi agikira ukatindo kimuhura because you want to live we urenda gwikara we wikuo no menya tiriri we utindikaga andu na guoko gwaku kwa Ngai gwakinya ni ukahota kuyumiriria to itindika ria guoko kwa Ngai ritiana ria mundu Ngai agoka na fairo fuku tuthoma ria Esther 3 ndiriendete muno riaragia horo wa maundu mandikitwo magioka kuririkanwo maundu maria maku mandikitwo mangikaririkano ri ni magakuheithia mushara we na ngikoro ni ukaheo mushara we mwega kana we muru okoro ni firifiri wahandira kwina kigwo gisi ati kigwa kiu ni kira firifiri sukari ukagethwo ururu wa firifiri na ni ukarira muno ukimirira we ika so ni no njugia andu mendane na to focus na maundu maria maroka 2027 because ino yothe diversion ya gutugiria gwiciria ta gikuyu ni kutubatie gukorwo riu njuri atiri riu kiuri kirikiri atiri riu we riu ingirite thini wa ministry ni maundu mariku turegera kuma kuona kuri we TikTok ru nduthiaga ndikuonaga ku ndikuona ati kuma live ngokiaria ndiri mukuoni ku kinywa ati macai na ki ona ndimenyaga njoka usema na recording iria na to nginya ndicirorere no ta kauga ku ni nderoreire kauga gacunguruma waroraga ndiki ndire twa ndaiguire gacunguruma kana kapuraga handu anginya njigwe uru ri we no guthekira we ndathekire ndatheka ni riri ngugi ni ndrinitwo gutwika Essy we nayo trinitwo gutwika ngugi wa Karanja andu aria magoka gucindana ithuĩ kana kurwa na ithuĩ na gukumeciragia atiriri ono matwike ithuĩ me am trained to become Essy na kuria ndatwarirwo bara-ini kana kuria Ngai angeragiria bara-ini iria Ngai andwarire kuni train iria ndathire no gukorwo we ungitwarwo ungikwira kihingo-ini wona kuria raingira gutrainirwo kuguo Ngai ni ari training camp yake atwaraga andu guthie gutwika na hindi akuingiria gutwika ngugi wa Karanja ri ni ari kampu iria guthurira ndamutwarie kundu kumwe na Essy no ta wiyurie we mundu ina gukunja ri taru ni njigwa andu ni ndakigitio ni mujeci ndemwe ni njigwa ndi proud kuguo guo ndaikitio ni KDF karao ni ndaigwa ku kwi makomando ni ndaigwa ni matumagwo Somalia no gutumwo mundu tanie ndiwe muruire wa bara wa jeshi ria metwo ri metagwo na orders ni kuondwo ndamwatha mukire muthie kundu kuna mugekiona ni orders ono ukimenya wa kundu kuu no ukuire ono ukimenya kundu kuu no ukuire ndu na ihinda ria kuga aca ni ihinda ria kuria gukira na kwibanga na guthie tondu ni ihinda ria watho ni wathana authority ni yathana ngeyuria atiriri andu ni mamenyaga kungi twatwarirwo orders ni tutahota kugaca ni ukagutwika Tata Essy ndira ruithio kia hinya utungata-ini ukagutwika mutungatiri ndira ruithio kia hinya utungata-ini ni Ngai kia hinya nginya kundu kugira ndatoro ni orders itangihota kugaca ni nyuma na option ya kugaca no hatiuma mwiri to ni gwathanwo thio gatwike Tata Essy so andu aria meguka gutuhura ni menyaga we are trained commandos cia gutwika kigutwikite umuthi uyu ati mona ndungata kana ni bishop kana ni pastor kana ni mundu munene ona ringi tindio kirwa nake that person is trained gutwika mundu ucio we urageria kuhura na ni agakira kana kuri andu makira gogo ukona mundu ucio ni akira na gucokerera ndanda kwira undu no mundu ucio ndana gukira tondu nikiri kumenya amenya atiriri we tiwe mundu mwagiriru muno uka kumu address we tiwe mwagiriru uka kumwira neta mujeci agitumiro muthigari wa kawaida ni akurigwo ndatumiro muthigari wa kawaida okianyite niki you see so ngauga
andu aya matikuria Ngai atugereirie nigetha ukia tukinye haria tukinyitio muthi uyu na kiu urageria kunina ungikorwo ndungituika kiu wenda kunina tiga ukinina na ngikorwo kiu wendaga kuraga tiga kuhitagia kindu kiria utangiuraga ati wetengeranagia na ngui bara kukura andu mathira ivaka magithi makiuraga ngui cigikira bara akena ande guthaga kena na ndari ya guthaka rugama akameikia buti akaigwo no niyo yathi kugutherukio thubu wakwa so uguo niguo tuhanite ngugi tutengeragia kuraga indo iria tutangiria we handu kahitane tau he handu twageri na murata wako akije ni haituka tuthwariga nduragia na riko no tukone tukaringe na ngari mukarie gathwari tukakarie no ndungithio kiuraga ngui ati wathi ukiuraga ngui ciothe wacemana kigui kibosco ciwa gitu ugakigutha na wamegutha utiga ikiambata iguru kagwe thi gakue kana ekonje na tiumikire buti ukari uraga kindu kiria we ongiria okore kuhita kindu kiria ongiria uguo nitakuga atia hita kindu kiria ongituika na gikwa muthi ndingihota kweheria ngui wa karanja ndwike ngui wa karanja let him be okore muthi ndingihota guti mundu ngihota tondå nä guo rä ngä makiuga tata is one and only he må ndå aigire ona nditagwo Esther ndä ndahå rä rwo rä twa ngä rwo ona nditagwo Esther nä rä twa ndeheire njitagwo Esther warä ngawa wanjikå na tirä rä koragwo rä rä akwa ndiria ni surname yakwa ya na riu makaiga ati ni gwitua witu andu itagwo guo ritwa Essy yani akuwi nginya we ndui uria uteyui ta tutari nawe hangirwo ati he mwana wakwa ngandacete anga kunginya ona ni nginya ngakira ngauga kana ndiragia kana these people will talk we all matikaga wakwaria ritwa ndari na mwana ati ndagite anga ndikairitu kanini na ni ndihaina na gijua mwana wakwa mbere ndagite na miaka 17 na gagikua na ngithika nginya ndigikakira ngai gatoroka iritu ngai ni kairitu na ndagakorete TikTok nginya ngauga ati kana ni mani karia gakwa ndakenio ni gakuire na gaiko rigete no wona mwana ni akuire na ngi confirm na ngi thika no ro cio githira so andu ni makaria muno na ni makaria maundu maria makui na maria matakui no ni wega rimwe riri ukwaria maundu ri we aragia maundu maria we mangikuguna kana kama moraga nyumba ria we ati ngimomoro muthiru ucio no uroke gwaka yaku hau no giko ndungihota ri tigana nayo waiga maundu mariku turaigira mwako we especially mutori-ini waku wa mbere ni nguina muno ni nguhunjia Ngai muno ona ni nguthie muno he ndaini rwimbo ngirathira ngiuga ati ngurathira mwaka wakwa ati kuria itari ndakinya na kuria maguru makwa mahingagiririo matingithi kuu nikuo magathie to ni ndire utungata-ini wa limitations ni ndire utungata-ini wa limitations ati ngeka kana ngakinya hana ndirigagira Ngai muno na ndarikia kuina rwimbo rundu kwari last year Ngai aituma makinya makwa mathi kuria itarigagirira tora ndaigirie ndege uguo ngugire kirugo ndeke rungu ikanire tondu ndagithire Dubai mbere yaku Dubai by the way ni thiete nja ya buri mbere yakwa na ni nduraga oro haha na ti bururi umenye ndathire meri no ndaku ni nginya Zanzibar ndari kuria Zanzibar nchi ya Tanzania kule Zanzibar ria maguru makwa maumire ri he maundu ndethomithirie ati ni kuri limitations cia muturire ngugituigiirwo na ciuga ndubati gukira hana the same case nginya ndo makwiruragira bamenya ngoi wakaranja afati guikara hana na ndafati gukira hau no hindira uka break limitations ya guthi haria materigagirira ni we ndi ugatuma metikie Ngai waku muno kugo ni nguhoya Ngai andeithie gwika undu ndio magetikia Ngai wakwa muno ndingimera no na inde gitwamerete horo wa guthie gutiari US UK Australia kwari Germany kwari Germany nuri kana mutumira murata kwa jetete Germany ndoka ndani ndaithe matiguire riu reke monage surprise ugo kwa surprise na bathire ndiathire niki because ni kuri limitations yugaga we ndufatie gukira hana tondu ndikana ngia passport hokire mutumia murata wakwa witagwo Mam Kate tumwita yeye wa Yesu kuria TikTok he's a friend of mine okire kija Essy Ngai aranjiririe atiriri niyo ndio ni muhunjia anjirie Ngai aranjiririe atiriri we passport ni egugutwara nja wa bururi kwari October 2024 ndikariganirwo anjiro kungiuria atiriri Ngai ngimuria Ngai nera kurire kuria nguthi anjire ndananja no ni guthi nja wake wa bururi kugo it is time we passport ngimwa Ngai ucio wakwira ri ni akwira ndi na mbeca cia kuya passport iyo akija ni gukurihira no wandeire indo ciothe kuya birth certificate na kuya passport yakwa no na hindi ndoire passport ndaikara nayo guoko ndendire Ngai ndikwenda kumenya kana ni manjirie kana ni maheni ndikwenda kumenya kana wa mutumite kana tiwe wa mutumite bata ni ati matumakwa ni maiguire ngirwo ati we ni waigire ni ukandora nja wa bururi kugo ni wihike Ngai undu are ndikana nyarare ki Ngai wa mutumia ucio tereke ngwire rimwe munabi aragia kiugo nigetha riri ngugi Ngai ona ni arora munabi akiaria na akona atiriri to nginya kiugo gikahinga no Ngai ni akagira kuhingia ciugo cia munabi nigetha munabi ucio ndagaconoke ngira Ngai nigetha ndikana sonore Ngai wa mutumia uyu no nginya utumethie
Naona ria ndokire ngiro ugo ni mundu akije nataka uende Zanzibar ukatembea umepigana vita nini nataka uende Zanzibar ukatulie kimwira Zanzibar gikoro ni murata kwa akije ore rothi Zanzibar na iwe ucoge Zanzibar ni kundu kuru muno Zanzibar kwa sako waraga ngiambia kumena Zanzibar itari ndathi ngiririkana mugambo uria ngai gite ni gathi jafuru na ndaigite ni kuna no kuri ngai urani try no ni thabari yakwa ya guthie Dubai yokire ni gwitikira guthie Zanzibar ikone ndabingirwa rugendo rwa Zanzibar ni ngiateire nginya rure rwa Dubai kugo ndikuria niguo rugendo rwa rwa Dubai rwa bangirwo ndi Zanzibar ngigiuka kija si ndona we Zanzibar nigenda guthie Dubai kimurokoria kiu nekiuria atekana ni nyendaga guthie ngimwira we kunjuria wanjuria na ni wanjuria kiuria kiga no ukimenye kiu kiuria wi urite no gecokeria tondu no ngiwa ni rucini kuingika atia akijira we uko na passport ngimura ndi nayo ni ndingirie nayo guku kija banga uguo uthie ki no anjite njoke Kenya njuke nyume na guku ngiuga ndingiuka atiri bata wa gucoka kundu kuu ni ngiuga oko kwene tusimame riu we ni ugikora Dubai nona mwana witu mogithie mwako ndirahoya na ri nginye Dubai na no uthie ti undu munene tuhoere na maku ni maraiguikana ngukuhoera ni turathi nawe ni Kenya birthday ningi akira kio muno no ngukihoya ngukihoya no ni uririkana gatiriri ngugi na nikio nikuka muthenya umwe twarie uhoro wa kuria tumite because andu aya mati kuria tumite matio they don't know no uririkana atweranaga atiriri ngai nitukeyona matwe ndege-ini onokono ha Mombasa you remember I remember yes it came to pass na ni nguririkana ku hindi mwe twathire tukihoya haria muno Climax twina ndogite kugweta twinawe nao na tukihoya tukira ngai ni tukwenda mamwathani muthenya umwe kwa sababu turaturanaga nawe kai duma ni tukaingira ndege tukaingira ndege imagine ni urikana ndire na no ndaigirie ndege ya guthi Mombasa ningiria mbere na ndaigira ndege yo ndege-ini ri gutiri kuma hindi yo ngugi ni nda breakire chini yothe ri yugaga ndingihota ona andu magitira makiuga ndingihota thia ngari ya mukaru nugu mararia tondu ni njui no hote hindu ndahotaga mariho ni thito maru-ini ndathire kairu maru mamonjete soka maru-ini kiu wendaga ugageithanire ku kiu wiriragiria thiugagie thanire ugagiete piu maiga ndungihota koro hana ni akuire ngoro ndangiacoka Ciro tondu imaga Ciro gakora Penina amwetereire hwaini ndiuragia uko ni hindi ya matuko maya mutumia yohete gacuka huje no twaru rathi gagitaci na ciake makababa tandera thaburia tandera gitunguru gacoka ona mutumia ukite uguo na ruo ruria tinde na ruo Ciro akamuona ona riu no ukuyambatithĩtie we etikira wi thata koro mutumia ucio ne etikiririe ati etikire ni mande thata tora mutumia nyonaga ndangiagire no ni ndu akwaria mugaru na ciugo ire mutumia ucio ragia kauga nie ndire thata ni ngeka atia ngai na riko wanjigwa tu he kamwe hindu tohoyaga tu guthie ha Mombasa ngai agituma tuthie kagira ngai riu ni nogetio ni ndege cia Kenya nginya ngenji gucoka Masai Mara tugithi Masai Mara tugitwaro ku tugikena tugikara kundu ku mundu imaga ku ukona guoko kwa ngai because ni kwa ndo mesiragia atiriri ngugi tauniria na kari kanini haria mundu ngegeciria ni ndibati na nikio nginya rimwe ndiga postaga no ndatigire ugaga posti ndura posti niki tondu niguo kwa ngai kugarimikite kuyo tari nginya muithikiri no uria wina Land Cruiser ri arona nie ni show off ndireka but matiwa atire maundu mangi ni ngai watutindikiririe kumwitikia muno matiari maitu tutiari ngai ni ria maundu maya no ni ndu wa gwitikia na kuhoya na gwitikia ngai tutiokiragia maruto aturaga tuhoyaga ngai agituma mekike the same case ngai akiona guthi Mombasa na ndege ti kuigana ngugutwara ruja riu ni ndirehoka ningi ti Dubai nguthie ni wega ngai wa Dubai ni wega ngai wa Zanzibar na Tanzania ni ndirathire ni ndirakenire ngai wa Uganda ni njui no wike tondu no Uganda no nyingire na ngari ndaguthaitha atiriri mwathani no ikuria ndirenda ndikugira kamera-ini no ngai no ikuria ndirenda guthi na because I'm not limited ni ndi limited utungata-ini kuu ni kuga kinyithia makinya na ningoka ngwire ngugi ndakwirire ino video mo miige wega ningoka ngwire ndakwirire ni ngathi because tutire ngombo ringi ithu turi ciana riu turi uthamaki-ini witu tubati kwigwatagira indo ya turenda tutwigwa baba finally you know sometimes ninyonaga andu ingi muna tutaga wira wa guteithia na kiri rimwe ni tu expectaga ringi andu atwanateithia moke makam through rimwe tari we thibitari ni kwenda kuona mundu wanateithia ukiaikorora sometimes how does it feel andu wanakiria na ukona na matina show up ndire ruo gwenda kwa ni drain to gutwika Essy ndire ruo
na ngoro yakwa ikoragwo ihonete uwega ati ndiruo ihundagira mundu wagirire moko-ini makwa kana ndu ingi ndana ne ndu ingi muno ingi ni ndana teithia no ni ndira muno ndu-ini wakwa no ndire ruo niki nie ne ni ndate we ungienda guteithio kana guteithanagia ni hindi ndabatara mundu ri ngai andumagira mundu ungiuka times 2 ya andu aria mangiuka kuguo ni njika maundu ngikombithia ngai arithirikira ngai ni hindi yakwa yakinya we ugoka ti mundu ni ndaga ndumire mundu we ngai ugoka naguo mukire uria ugoka guti mundu takamenya ni worokite kuguo ngoro yakwa ni koragwo inene ungugi ni ndiruo na regret na ndana kwirogwo ni regret undu ndaneka thiini wa muturie wakwa either ni kwenda ndanenda na kundu kuru either ni undu mwega ndaneka either ni undu uhana te ndaneka nginya ucio muru menyaga okoro ucio muru ndekire wani trainire ndari witagwo ate ndari kirathi-ini gia gwatuma rucio ningeka undu ungi mwega kuo ndikoragwo na ruo na ringi na andu acio kia njira ngai ni atiriri ni ndukanareke na ni nginye hau hakumabatara ndikakinya hau hakumabatara ngakinya hagubatara ngai ndabatara ngai ri ngai agokana mukire uriku ye andu ara maikara hingo ciothe makirwa mundu ni ndu wa past yake maikara makirwaga nio meku past yaku ni past yaku na ndungithio mecenjie ni andu ingi muno nginya na tareke ngwire ithu na tuhuragwo ni gukorwo ati twi kamera-ini twi limelight-ini we limelight-ini ore cina ndoiga na meka maundu moru gukira kana kugira na gukuthutha na tondu matire kamera-ini mationekaga so before you judge mundu uri ungi we wambe wiyuria atiriri we niki gigutuite muthingu we riu niki gigutuite muthingu we niki gigutuite mwega we ungirora ungithi urugame ugo wirore kana ngai angiukagia ati muthi undenda kurora andu aria ri wega na andu aria ru we ungitara kwa andu aria kana kwa andu aria ru gwiciria ithuothe tungiturana ndu kabu-ini kia andu amwe ngai agatutuire cira hamwe na nikio njuga me I don't judge anybody na ni kana ni nginya mundu ni anjikire uru na kumbere kana ndanjikire kana ni ndamwikika ndiamwikire me don't live in past njikaraga the future-ini ku kire ndatire na guthutha ndikoragwo na bata wakio na ndia ndora macokaga kurora niki mateire riu ri kiugo giaku kia muico kia mwaka uyu ni kiriku kiugo kia muico kia mwaka uyu ni kwira andu ati wa mbere maundu ni maingi muno na mathina ni maingi muno andu meyumiririe na mathio na mbere na kwihoka ngai no gukwagira tondu imwe ngugi no kamenya towe wiki wina mathina no kigira maundu mau ri especially depression ngugi iguru ona andu no mone hatu ikarite matue tutiri nayo andu mena maundu mao maragerera so ndugecie no uragerera undu ucio wika na ngahoya ngai ati andeithie mwaka uyu gutuika kiria we ngai kiu ni kiugo kiria ngukwirite ngai andeithie mwaka uyu gutuika kindu kiria ndaga kundua na okoro ni njue ni nyinaga ngugi yo ndio muini oko nginya ni kuina ngai atume nyina kiria we arenda una kiria ngai arendaga riu kuhuthira nie ndi chombo chake arenda kuhuthira atia ahuthire ugo njoke ndimere andu amana ni support guku gwaku ni turekira kanitha mabati na ni mona ngugirite no ni ngukineo twarikania no mu tuteithie gwikira mabati no hindi turaka kanitha ucio twikirite tuete na ihiga tugekira cuma tumwikire tirathi ni mabati turekira maiguru ma miena kona murango ko wendagia indo cia cuma no njikirire kiria no he murango kana ndirisha to nginya andu matuhe mbeca kwi mundu ngikora na indo ciake heci kiria cindo no kona cuma cia kuge cigira cuma ciga nona na ni njui atiriri muthenya umwe ndingiri mukaima na ku diaspora mwende kumenya ai Essy nima ni kwari guthi undu tocio gwathire na ngai kenera ngai na ati ndina ngai maundu mothe ni mekwagirira so thank you very much na namba yaku ya mundu ngira gu support na mabati meri mabati matatu nigetha kanitha wa ngai ugithi na mbere namba yakwa ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 na nijo mana ni support ni urikana nginya ndo no mama ni support ni urikana mwana wakwa ni gukaturikane maundu ni urikana guku ni ku mwana wakwa ruire na ndo ni manyitirire muno hindi it was the year 2022 mwisho na ndiriganagirwo andu mananjika wega so ngai amana ni ndo ndi macokagiria ngatho na kora guthethiaga na nguraga nie thiini wa andu aria mangiriganwo ni wetinie ngai ni agutuire ndaraca na ndikana ngui ndoka ria mbere no ino riu ni part 2 ndoka ria mbere wanjiria atiriri Essy ino platform tuika kiria urenda ngituika
Orio rionaga ngithiruka na kona thina nani wona ndathie biu na kou wiraga Ngai ni mundu ni muciari uriku ukenaga ati ciana ciake ni ciathoma na ciagimara cikaro hau riko-ini. Asa we need to expand people mathie na matwike andu mwe wa ndore mariganagirwo ni mundu ku ni njiraga andu ona he murata kwa ngukangira mura ni okuhe andu matangiriganira ri ngwiwa Karanja ndangiriganira ona Dada Sara kuri andu njokagiria ngatho uguo ngwiwa Karanja na Dada Sara ni njuga kuri andu matangiriganira aria maguhiriirie kugi na Dada Sara niki he ndimwe ndaneta Dada Sara nginya thake ndacio tukwa goka gacoka ngakirogo ngaririkana ni ndi muthuri ngiaga muno utuko ugu etoro ngaukira ngamura bishop riu nie ndakura riu nie na Ngai uyu waku ona ria itatwikite muhunjia ndokagira ngagia bishop wakwa muno bishop Mwangi ndi mwendete muno tondu ana njira horera gatuhoe Ngai ni agwika mwakajira Ngai ni agwika ngamura aniguo arakwirire mwire tia ikarange ni ndi andu ngiaga muno na arata kwa maguhiririe no ni ngira Ngai ni wega tondu at least na gukona mundu ati ti besa kuhete no ko ti besa nyingi ngugi wanahe no kiria wanduire kana kiria watumire ngatwika ri ni njokagia Ngai ngatho ni undu wa undu ucio ati ukire kinjira we twika kiria urenda gutwika na ni ngitikira kunyiha so ange moka handu ha matwike ri moka maundu akambururuka ka arenda kurunda ngugi wa Karanja nigetha acoke hau ona kurenda kurunda Essy nigetha atwike tereke ngwire ndungitwika winyihirie roho uria wakuoire winyihagirie darasa iyo ya gukiririe tondu no gukorwo rucio ni ukamibatara so me I'm grateful to you. You have been there for me. Ona ria kwari na bara no wahuragira kanjira Essy wi umiririe na nie ni njitikitie utungata waku nduge komende wetikie utungata wakwa no ngindendetekie na ndio sio na wiro haha na tukiri ona we na Essy amurio haha na twaragia Essy amurio haha no ni rahuruka nie ni njitikitie utungata waku and thank you kwa kuhe platform ngitwika umuthi uyu njugaga andu majani ndakomenyire kwa ngugi wa Karanja ndakomenyire kwa ngugi wa Karanja gakiuga itoria Jehova rirokigoco riu gitiga watuhoera riu tene urathia riu gitiga wagituhoera ketuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho hwaini uyu wa umuthi twate ritwa riaku Ngai witu ni undu uria tuhete mathaa mega na mahinda mega ma kwaria Ngai wa matwini ni twi mwathani kuri andu mekwenda gukorwo ho muthenya wa umuthi no Ngai matina korwo ho ithu ti wega tugwikite mwathani no ni tha ciaku itukinyiriire ni twate ritwa riaku na twiga we ritwa riaku rironeneha muno na rirogocwo ithu Ngai ni tuonete guria uturutite mwathani tutingikana tuge ati we Ngai nduri kuo ithu tutingikana tuge ati Ngai witu ndu existaga ithu ni tukui wega muno tondu hindi ya wekaga Ngai twari ohana ni tuonire uria wekire mwathani wega ni thabari utwaranite na YouTube ino mwathani ino ni mwaka wa kana Ngai witu kuma ria twamenyanie na ngugi wa Karanja na mwathani we wanatumenyera twa no gitwikira ni nda na twika Ngai ngugi akionaga ona kia na twika ngionaga ni undu wa undu ucio wika ni twagucokeria ngatho na twiga wi mwega na wi mwagiriru kindu giothe kana mundu wothe ungikenda gukiria YouTube ino Ngai witu twamutiga moko-ini maku ni githomo tukanagirie no tukiragirie na undu wa tha ciaku na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruwe Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen so thank you very much ni tondu wa iya ni ukogeithia Essy haha ndwamutigite guku uguo uyu etagwo Iani niwe CEO wa company ndurake mwandere murwaru akindware kiria akuhe athia gutwara vacation ona korwo karaha ho akuhe vacation hega vacation na uhere haha nigetha ndukaherera haria tugeithia Iani horo waku ndi mwega ndamugeithia eroreri ya TV no ya ngugi wa Karanja otoguo maigua nie njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriria munene wa kambuni yitagwo Mavohil Safaris na wambere ndimucokerie ngatho muno ni undu wa support iria mukoretwo mugituhe na mugithie na mbere na gwika bookings tariu ni turathie season ino ya Valentine's which is a month of love tariu Essy ukiko na mundu waku ndi nake tugubangire hibangira niguka nake koguo thank you very much na muthie na mbere na kwiyandikithia alafu ni turarehire kaundu kangi getagwo Msafiri Wallet ugikorwo wi hau ni urenda gugacera maybe in the next 6, 4 or even 3 months handu ha ukariha mbeca icio cie nyingi hamwe no urihage kahora kahora ona 10,000 ugaikia ona 5,000 ugaikia ini thank you very much no akimuona mwanake munini andu mambitie maundu andu aguku matigia iundu rwira guku matira kuona janere handa wega so ri tukumuhoera favor ya Ngai na kambuni yaku ithi kunene muno na yongenda gu travel wambirie ukorwo ukimwariria namba yake ni 0718 hau nigetha ukorwo ikorwo no akiona Essy ni ukindi uratungana nake ni tutunganite rimwe tene muno no ndiamumenyire nu ni no undu ingia muhoya ngugiri
ndina kairitu gakwa karagerera kaundu-ini karitu muno no ndingĩaria kamera-ini kahere vacation ya riko nino njikare tondu ndanathi nyingi kau kahe gathi kahuruke no ine niko tinako tone ni nyina nĩ mũbange nduthi ũbange wonene atĩ ũngĩka mwĩrĩ nĩ sawa so thank you very much thank you nĩ tondũ wa wendo waku rĩ ũthiĩte na mbere gũtuonia gĩa na hwaĩ-inĩ mwega thank you ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town South Africa ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani Mombasa Masai Mara Amboseli Naivasha Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma international tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar tũgatwara andũ Cape Town South Africa tũkamatwara Bali Singapore Malaysia Thailand ona nginya Dubai oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee nayo nĩ $130 no he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway